yes. Good. Tuko sambamba. Fine, fine. Yes. Mambo ni mwecheche? Eh, rĩu niĩ nĩ ndakĩhetũkire kĩrĩa Ah, ah, Gen Z rĩu maũndũ macio ndimenyaga. Maũndũ maya no mũhaka ũmenye. Eh, ĩĩ nĩ Nĩgetha ndaigua ndũgabangwo. nĩ njiguaga kĩmwana gĩakwa gĩkĩngwetera mwecheche. Eh, Rĩu ndihotaga kũ understand nĩ indo icio no nĩ ndĩrathiĩ thuthurĩtie. Ũkona ndũnarumwo. Ngona ti ndanumĩte Eh, no nĩ ndĩraigua kĩũndũ gĩtaratwarana na ũrĩa tũreretwo. eh, Tũĩ ũcio nĩ maũndũ maroka. Hĩ, nĩ ũkũbindĩka ũmenye. Na menye kĩu gĩtiroka na thũngũ. Ĩ, Kĩu kĩroka na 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 arĩa me gũkũ. ĩ, Ĩ ndũĩ he maũndũ tuga maroka na thũngũ. ĩ. Ĩĩ. Macio nĩ marĩa tuigaga nĩ moka na ndege kana nĩ moka na meri. Kuma twambia kũingĩra ndege rĩ tũkĩmenya matiũkaga nayo. Ĩ ma. Ĩĩ tũhenagia mokaga na ndege Nĩ tũtirĩ kũhenio. twamĩingĩra. Nĩ kũhenio kana Ũguo nĩ twa- atĩa? Harĩa ũtarĩ wathiĩ rĩ Ĩ. no wenderio guoya naho. Ĩ, nĩguo. Nĩguo. Oh yes. How have you been? Niĩ ngoretwo ndĩ fine. Ĩĩ. Maũndũ makoretwo me safi kabisa. Tũtiĩrĩgaine. Ĩĩ. Reke njuge nĩ wehitha Nairobi Aca. no nĩ ũranjethete. Nĩ ndĩragwethete. Ndĩra choose kwaga kuoneka. No no choose kwaga kuonekana. Nĩ gũthiaga ũguo. Ĩĩ Tokorwo harĩa ndĩrakiuga. ũrĩ wakorwo ũgĩikara handũ waima nja wa gĩti wĩna network. Waingĩra nyũmba network ĩkora. Ĩĩ. Ũrona tarĩ gĩthĩna ta kĩu kĩrakũgũmĩire. Ningĩ no wega rĩmwe ũgatiga gũkorwo wĩ available so much. Ĩĩ. Tondũ mũtũrĩre ũngĩtuĩka available mũno nĩ ũkũhũthangĩrwo. Ĩĩ. Ta rĩu no korwo wendaga kũnjĩta. Ah, Reke njuge nĩ kĩũndũ kĩhana Okorwo ta wendaga kĩu. kũndũma ndware taito. Nĩ kĩũndũ ta kĩu. Ndũhĩtĩtie. Kĩũndũ nĩ ta kĩu ndagwĩtagĩra. Ĩĩ, rĩu nĩwakĩona. Ũke tũbangane one two. You see now? Ĩĩ, ngĩonanga ũyũ ũyũ mũndũ Ĩĩ. kuna vile. Na mũthenya ũmwe rĩ, Mm. nĩ ũkũhanyũkia na haha Taita Taveta. Kũrĩa Taita Hills. Eh. Ngangetie mũrata wakwa wĩtagwo Henry Mushimba. Eh, mbotige nĩ Mushimba ka ndikae kũhĩtia rĩtwa. Eh. Ngwĩra gĩthogwa Henry ũyũ. Ĩĩ ndikae kũhĩtia rĩtwa. Namenya gũkũ kwĩna Mushimba, mwa Shetani, mwa mwa Kideu, mwa hetagwo Mushimba. Henry Mushimba. Henry Mushimba rĩ, nĩ mũtungi wa sanaa. Ah. Ĩĩ. Na nĩ aikarĩte thĩ agathundũra nyĩmbo iria cingĩhũthĩrwo kũrĩa Barũthi TV. Ĩĩ, ndĩagwĩkĩra rũmwe nĩgetha wone Nĩ ti kau. agũtũmĩire kodi ĩmwe. Uu, ti kau. Ĩĩ. Ta thikĩrĩria. Tiga thikĩrĩria wega. Nĩ tũkũmũcerera. Thikĩrĩria wega. Karibu sana, chagua ubora, ujenge nyumba iwe na heshima. Express Terrace ndiyo jina la kuamini, Wathiĩ Bongo. kwa terazo safi, tile za kisasa Iyo. na sakafu, mwisho wa majaribio. Express Terrace, huduma nzuri. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, ko ti mũndũ ũroneka nĩ areciria? Tũtanathiĩ mũno rĩ, Eh. ta mwĩre nĩ ndĩramwetha. Oh, nĩ ũramwetha. Ĩ, Mwĩre ona niĩ rĩ, Mwanake nĩ wona wĩra. mwĩre nĩ ndĩramwetha. Nĩ waumĩra. Ũyũ ti kaingĩ ũigua agĩetha andũ. Mwĩre nĩgetha tũkũranie meciria. Nĩ ndaigue na ũndũ. Ti kaingĩ ũigue mũndũ wĩtagwo Nũngari agĩetha andũ. Koguo nĩ ũrethwo, menya nĩ waumĩra. Haha ti arĩa tugaga we thikĩrĩria biti ndũgathikĩrĩrie mũgambo. Rĩu no rĩu no akĩigua. Sawa. Mwanake ũcio rĩ, ti niĩ ndamwĩrire eke guo, nĩwe wĩĩraga. Nĩ wega ũgetũma mwana witũ. Na niĩ nguona andũ ta aya mangĩthiĩ ũguo, mũto ũyũ ndangĩrarĩra. Ah, ekũrarĩra atĩa? Ĩĩ. Ta rĩu ndĩrakĩ imagine angĩka kamwe ga kambuni. Ĩĩ. Karibu sana. Ehe. Na niĩ nĩ ndĩkĩrutĩire gũkorwo ndĩ dancer harĩa. Nĩkĩ warega gũthiĩ na mbere ngwendaga njigue thauti. Ah, niĩ ndĩ mũini. Ndĩ mũini. Ngwendaga njigue thauti. Eh, eh, karibu sana. No niĩ ndĩrerĩtwo atĩrĩrĩ, Eh. atĩ tondũ niĩ nawe tũrĩ a media, Ehe. tuhane ta tũgwĩka voice over Ĩĩ. ya Pecheta atĩ ndauga Pecheta Properties Ehe. nawe ũgacokera Ehe. nĩ atĩ tondũ nĩ njũĩ Ĩĩ. ũrĩa gwitũ gũthiaga rĩ Ĩĩ. ũcokere ũrĩa ndĩrauga Ĩĩ. rĩu kĩu nĩkĩo kĩbarũa ndĩrerĩtwo tũrute. Eh, nĩ tũkũgeria. Eh, nĩ ngwĩhinyĩrĩria. Na no mũcori nĩ ũkuona. Ĩĩ. Mũndũ aikara thĩ agacura, agacora wega agatura kĩndũ kĩega. By the way mwanake ũyũ rĩ neno nĩ pencil. Ĩni. Imagine iko sawa. Akĩrĩ na kĩheo kĩega. Reke njuge nĩ amuhutĩtie mĩena. No ũndũ ũrĩa ũmakagia ndiũĩ iguaga Gĩkũyũ atĩa tondũ nĩ mũtaita. Nĩ gwĩtũma. No nĩ ndarekire kũmenya ũkĩenda mbeca wĩiguaga language ciothe. Henry salute. Mtu akitaka pesa hii nchi anajua lugha yote. Na unajituma. Yes. Nginya rwa Charity nĩ arirekondeire. Rũrĩ o haha na ingĩ nyingĩ. Ĩĩ rũrũ ndiũĩ kana nĩruo rũu. Tenda wĩigue. Kana nĩ rũu kana nĩ rũngĩ tũigue. Kana nĩ rũu kana nĩ rũngĩ rũrĩ haha. Aca rũu nĩ rũu rũu nĩ rwako rwa mbere. Iko ingine hapa ndikana nĩ rũu. Gereria na tini ndĩmwĩrĩte niĩ nyonaga njikĩria. Baruti wa Tayuwe, leo tunakupa maua na baraka. Baruti wa Tayo, mwana wa jamii. Rĩu nĩ rwa Charity. Ĩĩ rĩu rĩ ngwĩciria mbeũ njĩthĩ nĩ ĩkwenda ĩkobie mũndũ ta ũyũ. Mũndũ ũyũ ti mũgĩkũyũ no aikarĩte thĩ akarora ũrĩa njĩkaga agatunga na akanjĩkĩria. Tũtirĩ tuonana na maitho ndimũĩ. Namba nĩ harĩa ũguo kiuga akaiga ha. Abuataga wĩna Express Terrazzo agatura rwĩmbo na akanjĩkĩria. Agarora kũrĩa ndĩraka. Ĩĩ kũrĩa ndĩrathiĩ gwaka nyũmba cia Charity akarora maũndũ marĩa ndĩreka aga compile mothe akanjĩkĩria. Nĩ mũcanii mũgĩkũyũ. Nĩ mũcanii mwega. Ĩĩ rĩu koguo rĩ nĩ kuga bũrũri ũyũ mũndũ angĩtũma ndangĩrarĩra. Ndũngĩaga kĩrũma. Ta rĩu ũmũthĩ ndangĩrarĩra. Ũguo ndaria. Ai, ndangĩrarĩra. Ũguo ndaria ndangĩrarĩra ũmũthĩ. Rĩu ona ndaigua mũgambo ũcio wake. Ndĩrona no arute rwĩmbo rwega mũno. Rwa kũrĩa Pecheta. Rwa Pecheta. Ĩĩ. Na beyond that rĩ, angĩkĩruta rwega mũno rwa bũrũri. Oi, by the way, kambini no arute rwĩmbo safi mũno rũkorwo theme song ya kĩrĩa. Na nĩ ũronire kũrĩa kambini kũratuĩkire marĩrĩhagwo wega mũno maruta nyĩmbo nĩ copyright. Mwanake ũcio wa mwĩta ũũ? Aretwo Henry Mushiba. Henry jitume. Ĩĩ. Unaweza kuwa ni wewe uko na theme song. Waya kumira mwana witũ. Yes. Ĩĩ mũndũ umĩraga ũguo. Rĩu rĩ niĩ ndikĩrĩ na ũru kiumia gĩakwa kĩrakĩrĩ kĩega. Macio nĩ mamwe ma marĩa marahanĩkire kiumia kĩu. Jibu mashtaka. Haya, niambie. Mbona kaenda mafichoni? Wajua mafichoni ni kawaida yangu. Andũ arĩa manjũĩ wega nĩ moĩ nĩ thiaga keheri-inĩ. Kumtafuta Mungu ama yapi? Nĩ to kĩndũ ta kĩu twarĩ tũtienda gũtinda tũkiuga mũno no nĩ kĩndũ ta kĩu. Hatirĩ bata ũhenanie na Ngai. Ũngĩigua mũndũ akiuga nĩ kĩũndũ ta kĩu. Aca, we maũndũ macio tiga tũkĩanĩrĩra ĩ. He mũtungatĩri hete gĩtĩo mũno oigire atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ fasting ndũbatiĩ gũtinda ũkĩra andũ. Mahota gũcokia mahoya ũtakinyĩte. O enyewe. Na tukĩrwo tũtigaigage njuĩrĩ kĩaburo tũkaiga twĩ mahoya. Bas. Na tũkaga Kana ũgaposti gabica wĩ fasting ũkona ũrĩa ũrikerete. Wahota gũkorwo mahoya marĩa ũrahoya nĩ macokirio tene. Na rinda ngekĩre rahutia buro. One. Koguo nĩkĩo ũraigua tũtiendaga mũno kuga tondũ ona tũgĩthiĩ mahoya rĩ tuga gũtinda kwĩra ta kũrĩ next week ndĩrathiĩ fasting mũtigũkorwo mũkĩnyona maũndũ marĩa mũrenda njĩrai. Aca kũu nĩ kwĩgana. Ndũbatiĩ. Ũbatiĩ kũhorera no nyihe kĩũndũ-inĩ kĩu tondũ wathiĩ gwetha Ngai. Ndũbatiĩ kwĩgana kana kwĩyambararia. Gĩkĩ kĩngĩ nĩ gĩa kwĩgatha. Nĩ kwĩgatha na kwĩgana. Sawa, kaba kũnyiha. Ĩĩ, nyiha, thiĩ ũmwĩte kahora, tiga kwenda andũ mamenye wathiĩ kũmwĩta. Rĩu niĩ nĩ ndagĩtĩkĩra ũguo ũrarĩ keheri-inĩ. Tondũ rĩrĩ ũkũmatiga makiuga matigacoke. Kĩrĩa arahoera nĩ twagĩkanja. Tumekata hiyo raini. Inakamata moja kwa moja. Bas, rĩu rĩ tũtingĩkĩenda rĩu ningĩ gũtuĩke atĩ ũkuma kuo ũkore rĩu maũndũ maku mothe nĩ mahingirwo. Producer twĩ sawa? Oh. Ame producer ũngĩ tũigĩte hau. Twathire off ate arĩ hau arorete. Na agacanjamũka ĩ. Ndarĩ na earphone. Niĩ nĩ ndonaga maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere ngakĩmenya. Niĩ ndigwetete mũndũ. Ona niĩ nĩ mũndũ ũcio ndĩratetera. Nĩ mũndũ ũcio ndĩratetera tondũ mageria no mo mahota. Tamba ta kembe gwĩka ka interview kanini tondũ andũ aya matirĩ marakũ understand wega nĩgetha makũmenye wega. Matirĩ makuona ũkĩhunjia gwa Barũthi TV. Rĩu koguo no wega rĩrĩ mambe mamenye nũngari ũyũ turaiga nĩ nũngari rĩ, nĩ moĩ macĩ nũngari, nĩ moĩ nũngari wa mũcai, na hena kanũngari kangĩ kana kararia kena mũgambo wa rĩndiũ karoneka mũndũ ndamenya thauti ĩyo ndaiguĩte kũ, makarĩu kanũngari ciothe karĩ cia media ta matamaurire kidogo ĩ, tondũ nĩ ndĩrenda thiĩ rĩu ngwero kamĩte gũkũ kahora kahora kahora. Kĩũndũ ta kĩu. Mĩaka yakwa ya ritaya ĩ hakuhĩ, ndĩ ndĩrona mbuĩ ciakwa, no ndĩrathiĩ ritayĩte o mdogo, na nĩ ndĩrenda gũthiĩ rĩu ngĩrehaga kĩrĩa mbeũ njĩthĩ. Ritoto ritoto ringe richukue ritoto. Nĩ ndĩrenda gũthiĩ ngĩrehaga mbeũ njĩthĩ nĩgetha ĩhĩmbĩrie mawĩra maya. Rĩrĩa ithuĩ tũkũhurũka mawĩra maya rĩ, tũkamũtigĩra. Nĩgetha ugage 1970 rĩrĩa rĩndiũ yarĩ rĩndiũ. Nĩ ndĩrenda gũkaribisha nginya kũrĩa gwa Barũthi wa Thayũ TV. Yes. Tũgũthage nginya show ya rĩndiũ ya makaigua. Yes. Yes. I'm good. Ndĩ sawa. Tondũ aya rĩ, nĩo maciarĩte Gen Z aya ũrona haha. Ti ahũthũ, nĩ aniaru, nĩo maciarĩte Gen Z. Oh, nĩo maciarĩte. Nĩo magiĩte. Nĩtwenda tũka tũmĩarĩrie. Kabisa. Tũmere ũrĩa mekũmĩhandle, tũmatira gũtirĩ ũra understand ũrĩa ũngĩ. Gen Z ndĩra understand mamu wao, mamu wao ndĩra understand Gen Z. Rĩu kũhanĩte ũguo mĩciĩ. We ndĩrakwĩra ĩrarehe thĩna ĩ. Gakamatara-inĩ kauga constitution inasema. Bas, waigua gatiba nĩ ĩroigire wĩ mũcũri ũkahorera tondũ nĩ ũĩ ndũkwenda ũhoro wa igoti. Ũkorio mam, wewe na katiba tunafaa kufuata nani katika Bas, ehe. Yes. Rĩu maũndũ macio makĩrĩ maingĩ, tamba ũmeke introduction njega nĩgetha rĩu tũcoke tũke tũingĩranĩte na pecheta pa. Yes. Yes, njĩtagwo Nũngari Wambui. Ngoretwo media-inĩ Yes. kwa ihinda. Then I shifted media, ndarĩ thĩinĩ wa radio. Yes. Ndarĩ ATG radio yamemerekagia na rũthiomi rwa Gĩthweri. Before that ndarĩ Ghetto Radio. Nĩkĩo ũrona mwĩchĩchĩ. Warĩ Ghetto Radio? Yes. He handũ ndoka Ghetto Radio yarĩ twambataga na hau igũrũ twĩna mbuci. Nĩho. Handũ we harĩ igũrũ biũ. Nĩho ĩtũire. Oh. Yes. Then kuma hau rĩ, join Njata TV. Okay. Na kũu ndarĩ both TV na radio. I was a news anchor. A reporter. Producer. You name it. Yes. That's good. Rĩu koguo ũgĩcoka ũkiuma mwaka ũrĩkũ? Ngĩcoka ngiuma juzi tu, 2024. Ndaigua ũhoro ũcio. Yes. Koguo na njĩra nguhĩ rĩ, ti kwega kana kwĩbundithia wĩra ũyũ nĩ ũĩ. Njuge ũkĩrora mĩaka ĩrĩa ũrutĩte wĩra na ũrĩa ũthomete A ũkanyitithania na B, ke njuge ha experience thĩinĩ wa media rĩ, ndĩnayo. Okay. Ndĩnayo. Very good. Yes. Asante sana. Na ũkĩrĩ mũndũ mũthomu ũmemerekia. Ha gũthoma ũmemerekia rĩ. Yes. Namba ĩmwe nĩ ũthiaga thukuru, namba igĩrĩ nĩ ũkaga ũgakorwo wĩna mũgambo mwega waingĩra ceceni ũgetũma thukuru. Niĩ ndambĩte gũtũmwo thukuru mbere. Ndarĩkia ngĩũrũra, ngĩthiĩ media-inĩ, internship, ngĩthiĩ KNA, ngĩingĩra Ghetto Radio, ngĩthiĩ TG Gĩthweri, ngĩũka Gĩkũyũ, rĩu njũkĩte Mwĩchĩchĩ. Ũmũthĩ ũyũ nĩ wĩra ũragwetha? Ah, ũmũthĩ. Experience ĩyo mũndũ ũthiĩte Kenya News Agency. Nĩ mũndũ ũrogotete news akanoga. Tiga kũndirikania. O harĩa irahanĩkĩra ũkoragwo ho. Tiga kũndirikania mĩtandiũko ndanatũnga bũrũri ũcio. But all in all, Yes. Ngai nĩ mwega. Tũrĩ o kuo. Yes. No tũragiginyana. Namna hii namna hii. Na ũmũthĩ wĩ nginya ũhunjia-inĩ, to ũmemerekia-inĩ. Nginya ũhunjia-inĩ. Ũhunjia naguo rĩ, nĩ part ĩngĩ. Okay. Ĩyo ndanjĩrĩirie mĩaka ya tene. Ngĩũka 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 ũguo. Rĩu reke njuge thaa ici anga nĩguo andũ maramenya that part ya ũhunjia. Okay. Tondũ ndirame exposete kũrĩ andũ. Not unless nĩ wokĩte handũ ngĩhunjia ũkĩnjigua. Okay. Otherwise that part ya kũhunjia ndira exposaga. Rĩu thaa ici nĩguo ĩrakorwo exposed. Nĩ ũtigĩte kũmĩrekereria. Thaa ici rĩ, reke njuge harĩa ndĩ rĩ. Yes. Ona mũtungatĩri ũrĩa ndĩ rungu rwake rĩ, aranjĩra hiyo tabia ya kujificha huko nyuma, mimi hapana, iko taka. Wewe hubiri. Kaĩ wĩ rungu rwa mũtungatĩri ũrĩkũ? Mũtungatĩri? Mũtungatĩri ũcio nĩ bestie waku. Bestie. Ũrĩkũ ũcio? We tha katikati ya mabestie wako. Bestie wako. Gatagatĩ ka mabestie marĩa ndĩ nao rĩ, wa mbere nĩ Pastor Ngaruiya, ndĩna Red Kefas, and others. Rĩu tigana na ETC. Kati ya hao vigogo wawili wanaoendeza injili, niko hapo. Wĩ rungu rwa mũtungatĩri Ngaruiya. Kabisa. Yes. Ndagĩkena nĩ kũigua ũguo. Yes. Na kũmenya wĩ moko-inĩ mega no wĩteire. Ũrona no ndĩteire. Rĩu no wende kũra. Rĩu he mũndũ wĩrutagĩra kona ore. Ndatũngaga ndũgũ. No githĩ nĩ Regina David. Eh, Wagithio nĩ Joyce Magĩrĩ. Ndageithĩka. Kenneth. Yes. Na kuma ũke arũme nĩ maraingĩha mũno. Aya. Tuko pamoja. Ona ngeithi Au hae. Kenneth ndirĩ ndamuona gũkũ. Nĩ ndona mũndũ ũretwo Stephen Mutumbu. Come. Mushibi ndara Mushiba Henry ndaragia mũno gũkũ mũthĩ nĩ araria nĩ kuga nĩ ũrarehe kiugo kĩratwarana na boy child mũno kĩramũhutia. Ah, pamoja. Mambo ni mwecheche. Boy child hatutamwacha. No githĩ nĩ Penina Benjamin Bora. Penina hai. Ĩĩ yakũgeithia mũno. Yes. Na twethere mũrata witũ wĩtagwo Fresia Brick. Fresh your week. Koriori, please. Hi. Na twethere ma Gladys Mary, Gladys Maina na Gladys McCormick. Yes. Ĩĩ. Angĩruta wĩra ũcio rĩ, acoke twethere mũndũ ũgwĩtwo Wamũyũ rĩ. Noguo. Ndirĩ ũndũ ũngĩ. Yes. Rĩu rĩ andũ a Ngai rĩ, tũtirĩ haha by mistake. Rĩu no ũrigwo atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, kaĩ meciria moke mahunjie. Ona no twambĩrĩrie crusade ĩyo tũrĩ erĩ. No maiki ngũruta harĩa. Niĩ ngathoma ũgataũra. Yes. Ĩĩ. Niĩ gũthoma ndĩ sawa. Abishai. Nawe ũtaũre. No he kiugo mũhunjia Ngaruiya ahunjĩtie ndĩ rĩndiũ-inĩ. Gatagatĩ ka ihunjio iria ciothe ahunjirie, he kĩhunjio kĩnene mũno mũno na ndirageria kũririkana kĩaragia ũhoro wa kĩ, na nĩ kĩhunjio kĩrĩa wĩiguaga kĩa hi na hi, kĩrĩa ũbataire hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩ ndĩrerirĩria mũno kiumia gĩũkĩte, nĩ ndĩratanya na ngehoka nĩ tũgakorwo mĩtambo-inĩ kũrĩa gwa Barũthi wa Thayũ TV. Yes. Tũkĩhunjia kiugo na mũtungatĩri Ngaruiya. Yes. Nĩ ũgoka? Hai, nikose aje. Bas, we nĩ ũgoka mwĩroreri? Mwĩroreri ako ndani. Producer arauga mimi nitawakaribisha. Nĩ tũgũkaribisha mwĩroreri mũthenya wa gatatũ gokĩte. Yes. Next week mathaa ma hwaĩ-inĩ ũgoka tũigue kiugo. Yes. Mũtungatĩri Ngaruiya nĩ agakorwo kuo na nĩwe ũgatũhe kiugo mũthenya ũcio. Koguo karibuni sana. Alice Buyoya nĩ akũgeithia mũno. Ndageithĩka mũno Alice. Alice Buyoya rĩ, twana tũngana kũrĩa Kingdom Seekers Glorious Gĩtengera. Hĩndĩ ndamũnengerire kamera ũguo agĩgetigĩra mũno. Nĩ twarehete indo kũu. Koguo ageithĩke mũno makĩria. Gladys Maina nĩoka. Na mũndũ ũgwĩtwo Oh yes. Na Vicky, Vicky, Vicky nĩ mũrata witũ mũno makĩria na nĩ atũrũmagĩrĩra na njĩra nene mũno onake ageithĩke na no wĩcirie nĩ Vicky kijana ũyũ nĩ Vicky mũtumia. Oh, ah, nĩ ngwenda auge hau. Rĩu ngwĩciria ĩtĩta Vicky gũkũ ehithe mabeshte. Mabeshte matikamenye Nĩ area. hibernation. Exactly. Andũ a Ngai. Kuma rĩrĩa twaingĩrire Malindi na Nũngari na Madam Phyllis wa kũrĩa gwa Pecheta Properties Limited nĩ anjĩrire ũndũ ũmwe kairĩtu gaka mũrĩu nĩko mũrĩthiaga nako rĩera-inĩ nĩ Madam Phyllis harĩa akinyĩte thaa ici rĩ maũndũ maya tũraria haha ndahota koguo nĩ araigua nĩ tũrathiĩ hau tũkoranwo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nengererie Nũngari ĩta mũnini wa mũnene wa kambuni tondũ andũ moka kũrĩa wabici rĩ matiĩkoraga Madam Phyllis aikarĩte kũu marĩkoraga Nũngari tondũ nĩwe ũikarĩire gĩtĩ kĩa diaspora docket ya diaspora nĩwe tũhete thĩinĩ wa kũrĩa Pecheta. Yes. Koguo rĩu kũu wabici nĩwe marĩkoraga gũka kũrĩa studio nĩwe ũrĩũkaga na gũkũ site tũrĩũkaga nawe Yes. tondũ wĩ kanya Gakĩ? Kanya ka 411. Ka ndeto. Na rĩu niĩ nĩngũhotana na kanya ka ndeto mũno. Nĩ wamenya nĩ harĩ mũndũ wĩtagwo kanya ka ndeto we. Ũkwenda kũhe rĩtwa rĩene ndwarwo igoti-inĩ we. Wone mshtakiwa Nungari kujiita kanya ka ndeto. Namba 2 Farodhi. Na rĩu nĩ Grace Neema, Mobi Sadman. Akabiki aroiga we barothi geithĩka nĩ kũhitha hwaiti nĩkĩo ĩtaga biki kũhitha hwaiti rĩu rĩ nĩ tũrokire gũkũ ta mũmere gũkũ kũretwo atĩa? Gũkũ kũretwo Abishai City Gardens Malindi. Okay, Abishai. Yes. Abishai rĩ, twagwĩta Abishai nĩkĩ? Abishai nĩ kũrũmĩrĩra kiugo kĩrĩa kĩarekereirio nĩ mũtungatĩri. In the beginning mũgũnda ũyũ ndwetagwo Abishai. Mũgũnda ũyũ twawĩtaga Bahati Gardens Malindi. Rĩu nĩ ta ũrĩa mũkoragwo kanitha, mũtungatĩri akahunjia. Mũkerwo Ngai nĩ egũkũruta riri ũyũ agũtware ũngĩ. Tuge mũrĩ acirika ta 50 kanitha. Mũndũ ũmwe ateng'ere na kiugo kĩu. Wone nĩ aumĩra. Mundu ucio waimira na kiugo kiu ri, auge ni ona nie ni ndacenjia ritwa, ni ndathamio, nie ndi riri-ini ungi ri, na aumira ri wone anga ni serious. Na okere yangi atiriri, ena wũira, nĩ ta wũira araruta, ndĩna wũira Ngai nĩ athama na Na niĩ. Na nĩ ndetĩkia. Koguo kiugo gĩkĩ nĩ gĩakwa, nĩ ndetĩkia rĩu nĩ ndathama, ndĩ riri-inĩ ũngĩ. Ũngĩ. Rĩu mũndũ ũcio waiguire kiugo kĩu kĩa Abishai, Twĩ gũkũ. Twĩ gũkũ, agĩthama na kiugo kĩu, akiuga rĩu nĩ ngũthamio. Atĩ project ĩno nĩ yatuĩka Abishai wake. Akiuga Abishai, project ĩno nĩyo ĩgũkiria mĩario yothe ĩtarĩ mĩkinyanĩru ĩraragio nĩ Ahithofeli. Ahithofeli no menya kwĩra hutaenda mbali. Shosho yako alifika tu, hata we ufike wapi? Cũcũ wanyu ndakire ihiga, ona gwakwa ya ndoro. We unajifanya nani ujenge gorofa? We ni nani? Mbona madharau? Cũcũ wanyu aikaraga 50 by 100, we ni nani? Unataka kuvaa nguo ya gorofa. You cannot break the boundary. Unajua lace ni pesa ngapi? Atĩ ndũgekĩra ndera we. Yani ni kuko discourage. By the way, Ahithophel, anyita Ahithophel, by the way, arĩ advisor. Na he hĩndĩ ataranaga nginya andũ makaiga, ah, nĩ ta Ngai waria. By the way, nĩ arĩ empowered nĩ Ngai. Atĩ aheanaga motaro andũ makaiga nĩ ta Ngai waria. No at one particular time, mũrũ wa Daudi wĩtagwo Absalom akĩanjia kũng'ethera ithe. Endaga kũmũovatani thirikari. Na e mũtaratara-inĩ ũcio rĩ, Ahithophel akĩnyitanĩra na Absalom, agĩtigana na mũthamaki ũrĩa ahetwo kĩ wĩra nĩ Ngai wa kumwe yake motaro. Daudi akĩhoya Ngai, akĩmwĩra, Mwathani, ndahoya mĩario yothe kuma rĩu ya Ahithophel ĩtuĩke matũhũ na ĩtuĩke tũhũ wa Toho mũtheri. Rĩu kuma hau rĩ, Ahithophel, tondũ nĩ amenyerete kwamũkĩrwo kwa ndũmĩrĩri yake, rĩrĩa agire kwamũkĩrwo, Kaingĩ ũterwo. Abishai we oka aria, mĩario yake ĩkĩamũkĩrwo. Mũthuri ũcio athire akĩita. No rĩrĩa Abishai aririe, maũndũ makĩrũgama. Koguo Abishai ahana ũriũkio. Nĩ kũriũkia ariũkagia kĩrĩa kĩrume, kĩrĩa kĩrĩtwo gĩtingĩhotekeka gĩkahotekeka. Nakuo gũkũ mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ tuonete mũndũ wenyitithanirie na kiugo kĩu kĩa Abishai. Na nĩ ngenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa hunjia moigaga atĩrĩrĩ, wenyitithanie na kiugo kĩu kĩa ũmũthĩ. I have now come to believe and understand the meaning ya kwĩnyitithania na kiugo, because one of our clients here enyitithanirie. Ndakorire message thimũ ĩyo ĩkũ ĩ kabagi-inĩ. Nĩ nguaga. watiga kabagi. Ngwĩciria mĩtiga harĩa ngari-inĩ. Rĩu rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, barothi, kwa ndakorire atũmĩte voice note, nĩ njiguire kiugo kĩrĩa mũhunjirie, ndũire Amerika, ndĩ ndagũra kamũgũnda Kenya, na kiugo gĩkĩ mwari ya Abishai, niĩ ndaigua tarĩ niĩ mũkwaragĩria, ti acio angĩ mũkwaragĩria, nĩ niĩ mũkwaragĩria. Kanitha ũcio harĩ na mũcirika ũmwe. Akĩnjĩra, ndirĩ ndagũra kĩndũ Kenya, na nĩ ndera mũtumia, na mũtumia wake akoragwo haha ĩtaga Iva Alex. Wanona cambĩki wĩtaga Iva Alex haha, nĩwe mũtumia wa Alex. Aya nĩwe. Yes. Hi Iva Alex. Rĩu rĩ, akĩnjĩra, barothi, ngwambĩrĩria na Abishai. Kũndũ kũu niĩ ndagwĩta Abishai nĩguo anjĩrire. Anje ndeta kũndũ kũu Abishai, na akĩigĩrĩra na ũira wa ma Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Nĩ ararĩkirie kũrĩha kana ndanarĩkia? Niĩ reke ngwĩre, angĩkorwo he mũndũ ũni challenge-ĩte, nĩwona ũguo arateng'eria na kiugo kĩu, areka, "This is my rhema word." Ona niĩ ndĩramumire thutha. Na agĩũka ndarĩ arĩkia kũrĩha immediately. Ai, augĩte hei Ena cia kwambia. Hei mĩeri ĩigana ũna. Ũira wa ma nĩ arĩkirie nĩ ira kana nĩ iyo? Nĩ ira, ona Na ndĩramũria. Arandũmĩra voice note, aranjia, barothi, niĩ nĩ ndarĩkia kũrĩha. Ngiĩ ndĩramũrie, wow, it can only be God, because how ũtakĩnjĩrĩte ũkũrĩha atĩ na wiki ĩmwe? Ona ndaria na my boss rĩ, anjũragia atĩrĩrĩ, waiga nĩ arĩkia? Ndamwĩra nĩguo. Akanjĩria ĩ ndaugĩte nĩ deposit egũkoka. Ndĩramwĩra ona niĩ rĩ, ũndũ kũrĩ nĩ atĩ nĩ arĩ nĩ arĩkia. Ona niĩ ndĩrateng'eria na kiugo kĩu, rhema word. So andũ a Ngai, rĩu tũgĩta kũndũ gũkũ Abishai, tũrarĩ na kĩhoto kĩiganu gĩa gũtũma mũndũ wothe ũkũigithia gũkũ wa mbere ndekũng'ang'ana. Nĩ mũndũ wamũkĩra kiugo kĩerũ kĩrĩa kĩrario nĩ Abishai. Koguo oka na grace njerũ ya Abishai, ya atĩ ũndũ ũcio werĩtwo ndũkũhinga, ũndũ ũcio wonaga ũtarĩ possible, ũndũ ũcio andũ manona ta ũtangĩka Kenya, nĩ ũkũwĩka. And true to the word, andũ arĩa maragũra gũkũ maragũra igĩrĩ, ithatũ, inya. And we really appreciate that. Ona arĩa magũrĩte ĩmwe na igĩrĩ na ithatũ, we really appreciate. Na tũkoiga atĩrĩrĩ, Abishai City Gardens Malindi Ĩrĩ ndagĩka 40 kuma Malindi town. Ngiuga ndagĩka 40 rĩ, no choose gũka na ithaa depending na speed yaku. Ĩĩ, no choose gũka na ithaa, but niĩ ũtereba wakwa ũrandehe na ndagĩka cigana? Mĩrongo 40. 40. Ĩĩ, ona he mũndũ ngarehe rũciũ kuma gũkũ Mombatha. Ĩĩ, ũrĩa best. Ĩĩ, hena my friend kuma Mombatha aretwo, ona nĩkwahũrĩa twĩna inyuĩ hau, aretwo Wambui Margaret, aroka kuma Mombatha rũciũ Cokera atũkore rĩtwa rĩu Malindi. rĩngĩ. Wambui Margaret. Labda ni kazini yetu. Haya, oh, wĩtagwo Ngai. Labda ni Mwathani. kazini yetu. Okay, fine. Ni kazini yetu. Athikĩrĩria ũhoro. Rĩu Wambui Margaret nĩagoka rũciũ nĩgetha ndĩmũrehe kũndũ gũkũ. Nĩtwanyitana? Ĩni. Koguo rĩ, nakuo kuma rami gũka haha it is between 5 to 10 minutes. Barabara ĩno nĩ corrugation. 10 minutes, yes. Harĩa ũroima kuma rami-inĩ nĩho ndĩrauga between 5 to 10 minutes. Naguo kuma harĩa bridge-inĩ ya Sabaki, hau rĩingĩrĩro harĩa barabara ya gũthiĩ na ramu ciahũkanĩire, ĩno ĩkaingĩra gũka haha nĩ ndagĩka 30. 30. Koguo na rwaingĩra rami, yani harĩa tu ũrĩthiĩ tu ma corrugation na ĩna maramu. 10 minutes. In fact, ingĩthiĩ corrugation ĩyo ngũthiĩ na speed ya 60 70. Koguo that tells you ti corrugation iria mahiga makoragwo marorete igũrũ. Hapana, nĩ ũgoka wa boina nĩ ũkona Nĩ tondũ nĩ horeru. ũgoka rũciũ. Na ũgĩcoka gũthĩrĩria haha, reke ndĩmuonie rĩ, producer, coka coka na haha. Ũngĩrora haha nĩ ũkuona mbembe. Nĩ ũrona mbembe kana ndũrona mbembe? Mbembe ci. Ndahota gũkorwo ndĩraria ũhoro wa kĩrĩa nĩ he mbembe ũngĩonio ĩikarĩte kĩrĩa ĩnogete ũguo. By the way, mbembe icio rĩ, twambe twarĩrie Alex tũmwĩre atĩrĩrĩ. Igwake. We Alex, reke njuge wĩ favored mũno mũno mũno. Gũtirĩ gĩtiro ũroka kwambĩrĩria mũgũnda waku wĩna mbembe. Na rĩu tondũ tũtiĩ gũtiga ũguo, ciaumĩra tũgagũthandũrĩra tũgũtũmire. Well, kĩrĩa tũgeka rĩ, mĩkohoro rĩ, ndũĩ wa Nyambura nĩ mũrugi mũno. Na rĩu nĩ ngũmũtua mũrata wa Iva Alex. Mbembe icio angĩrĩa rĩ na mahatha make rĩ, ti ũru. Reke njuge. No mere by the way, towe ũrĩmĩte kĩanda gĩkĩ rĩ, gũkũ guothe kũrĩa rĩ kwĩna mbembe. In fact, coka harĩa mangĩrora thutha marore wega, mũndũ wĩna ritho rĩega nĩ ekuona mbembe ci hau. Ogoka na haha, nĩ ekuona mbembe ci hau. Ogoka rĩngĩ. Very good. Nĩ ekuona mbembe ci hau. Koguo gũkũ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wĩ igũrũ taki. Nona ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi gũkũ nĩguo aratigia. Na toro ũguo tu, gũkũ no wake holiday home. He nyũmba ũngĩenda gwĩkĩria nyũmba ĩyo, ndũke inbox ya jirani wĩ haha. Akĩte kĩmũciĩ gĩthaka ta marĩa twakaga Nairobi. Gated community. Agacoka agaka kĩaga kĩa ngũkũ kĩnene. Ii, mũndũ arĩ rĩera-inĩ mũthenya wa ira ngwĩciria nĩ aronire. Hena ũngĩ wĩ haha mbere yaku. Ĩĩ, onake Arabu rĩ. gũkũ nĩ bani. Ta rĩu mũndũ wona video ĩno no ori bũrũri gũtakĩrĩ andũ makĩte kũu, ũngĩmaka mũno atĩ ona haha ndakuonia after mbembe hena nyũmba. Hena yo. Andũ gũkũ matitemaga mĩtĩ ta rũgongo. Mbembe nĩcio igũkwĩra kwĩna nyũmba. Ũngĩrora mũkĩra ũngĩ nĩ kũrarĩmirwo. Haha rĩ kwĩna jirani arĩa tũrigainie nao. Nĩ wena mũgũnda ũrĩa next. Na nĩ gwake nyũmba actually nĩ harĩa rĩu matikĩeheragia mĩtĩ. Koguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ, gũkũ rĩ kũngĩhotekeka, korwo nĩ wendi wakwa na nĩ ndĩrorio, mũndũ ndakoe ĩka ĩmwe. Ĩka ĩmwe. He mũrata wakwa wĩtagwo Faith. Faith. Na Faith njiguĩre ũkiuga atĩ ndaigĩrĩire deposit. Faith. Faith niĩ niĩ ona ndimwendagĩria guoya. Tondũ Faith rĩ, no noguo aroigire, ona no igua ngereire igatuĩka inya na arĩhe. Na Faith atua ngũrĩha ndakĩrĩ ci. Ngwĩciria Faith ndiagĩte kũmwenderia mburoti cia hingo thate kĩndũ. Ĩĩ, ndigwĩciria Aca. project ona Faith rĩ. Actually ona Phyllis nĩoĩ. Twanenderia Faith. Ndiraririkana nĩ kũ tondũ no nĩtũmwendeirie. Ĩgakorwo nĩ gĩtengere ka Nyandarua nĩtũmwendeirie. Either I think nĩ Nyandarua. Ta rĩu Faith rĩ, nĩ ndĩramwandĩkĩire ndũmĩrĩri, ndĩramwĩra ndamũkĩra ndũmĩrĩri ya rĩu rĩ tũgũtwara no Ĩyo ndĩramũmakia. No thikũ no matukũ merĩ atatũ ngwĩre nĩ atũma deposit. Na aranjĩra atĩrĩrĩ, ndũgakorwo na hũ. Niĩ nĩ niĩ nawe. Mũndũ ũrĩa ndĩrenda ũmakie nĩ Karo. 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 Mũtikaneane ĩka ciake. Karo. Karo thikĩrĩria. Tondũ ndĩna wasiwasi. Karo. Baruthi nĩ anengerire ndũmĩrĩri yaku Nona ũrĩa Faith nĩ ũrenda. arie. Nona nona Faith. Ngwĩciria e mĩtambo-inĩ tondũ rĩrĩ, ndĩrona ka message gake. Ngwĩciria nĩ igua ngĩmũcogotha. Rĩu Karo rĩ, Karo. Mũmakie tondũ nĩ ndĩramakirie Morini ũrĩa wa Cameroon. Aranjĩra weekend ĩno ĩka ciake inya nĩ araigĩrĩra deposit. Karo. Ndiramũkĩrĩte request yaku kuma gwĩ baruthi. Na akanjĩra specific iria ũrenda. Nona deposit ya Abishai nĩ yatũmwo nĩ Faith ndigũkwĩra ũyũ deposit Abishai Gardens ĩno nĩ yoka. Hataki Nĩ weno kana ti weno? Nĩyo. Nĩyo. Nĩ yambia cigana? Nĩyo. 200,000 Kenya shillings. Haya. Ũcio atũma citũmaga wabici. Rĩu ũngĩhũra kũrĩa wabici nĩ ũgũikĩrio thaa ici thaa ici. Ena cio. Ena cio. Ĩĩ, Faith nĩ kuga na gwĩka. Ĩĩ, na Faith tũmũnyitithanĩrie inya atige ithako rĩu enarĩo. Tũmũnyitithanie. Nĩ anyitithanie inya tondũ warĩ yani Faith atumia wenzako gũkũ maroya inya inya. Egũtuĩka nĩ investor. Tondũ rĩrĩ niĩ ndingĩtuĩka atĩ biũ biũ Faith woe ĩka igĩrĩ ndĩrakũbukĩra inya na ngiri icio 200 we nĩ ũgũthiĩ ũkĩongagĩrĩra. Ĩĩ, tondũ tondũ rĩrĩ nĩ ũru mũno ma narĩ korwo Faith no ngũrehe haha rĩu wambũi ũcio ngarehe rũciũ kuma Mombatha ambe one kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo. Ona ndakambe kũigĩrĩra deposit, akuje tu kwanza aone, nĩ akona nĩkĩ ndĩraria ũhoro wakĩo. Nĩguo. Na angĩigua kwamba kũhanda mbembe kana ahairigĩre, aige mbũri gũkũ kana aige ngũkũ, believe you me, nĩ arĩnjokagĩria ngatho mũtũrĩre-inĩ wake wothe. Reke twambe twarĩrie Karo. Yes. Karo tondũ nĩ ndakariganĩrwo. ngũmũtunya. Karo. Ngatheka kwanja huhe Karo no ndware Faith. Faith. No hiũkĩrwo ndware Faith. Tũmũunganicĩre icio cia Karo. Ah, no ndĩmũne cia Karo ciothe. Eh, Karo we ahota gũtũ. Tondũ Karo anjĩte nĩ ekũhũra ira hwaĩ-inĩ ndanahũra. Karo ahota gũtũikĩria. Ne ihiga. Dubai. Kana ekuga nĩ maramakio nĩ Iran. Nĩ drone ĩrokire ĩragũtha kũrĩa. Nĩwamenya Karo wĩ mũndũ wothe- mũgitĩre. nĩwamenya mũndũ wothe aregwatia Hormuz. Eh, Karo ndũkegwatie Strait of Hormuz na president witũ please. Kinya wĩ hakuhĩ kũgũra macani ma Ketepa maimĩte na haha ũguo Kericho ũrerwo Strait of Hormuz nĩyo Nĩ ĩrehete maguta. maũndũ maya. Maguta makwamĩte na kũrĩa. Ĩĩ. Koguo Karo please, tunakuomba, tũtiendete gũtunya mũndũ kĩrĩa tũmũigĩire na tũtiĩtĩkĩrĩtie mũndũ kũ reserve for more than 3 days. Tũheanaga 72 hours. Koguo mwana witũ ma twĩna ona Maureen, Maureen ndĩrambire ndĩmũhũrĩre. Maureen kĩrĩa ekire gathimũ karĩa kena indo ciake rĩ, agatigĩte kwa andũ ciake tondũ Maureen maikaraga na andũ ciake Dubai. Mathiĩte Cameroon wĩra. Ĩĩ nĩguo. Marathiĩ gĩcigĩrĩra kĩho gũcera agĩtiga gathimũ gake. Akĩra andũ ciake mamũkĩre na gathimũ, koguo nĩo aratũmire. Ũguo mbia ciake nĩ araikia weekend ĩrĩkũ? Ĩno. Aranjĩra angĩaga gũikia weekend tũmũhe nginya Wednesday nĩ ũndũ wa Eid Fitri tondũ anjĩ Eid al-Adha ndeci nĩ ya Wednesday next week. Oh yeah. Ĩĩ koguo rĩ, ĩĩ mwena thikũ mwena next week mwena thigũkũ wiki ĩyo ĩngĩ mwena thigũkũ ya Madaraka. Koguo icio nĩ holiday igĩrĩ ona niĩ ndiroima gũkũ by the way. Nĩ ngwaria na gĩtonga gĩakwa wega njikaikare gũkũ nĩ ndĩratuo nĩ kĩongo Yes, it's ndĩranoga mũno. okay, but in my case I'll have to go back, eh? Like I hear you. Aca tũkũhenia Madam Phyllis tikũmũhenia tũkũmwĩra ma aige kawabici ga pecetagwo na nĩ arĩ agĩgathamia Nairobi. By the way. Tũkariũkia. Tukarudishe. Niĩ ndigwo gũkũ. Aca, wecoka Nairobi. Wecoka Nairobi. Niĩ ndigwo gũkũ. Nũngari. No rĩu thĩna. Nũme niĩ ndĩrabatarwo nĩ andũ aingĩ. Reke njuge nĩ ngũcoka nĩ ũndũ wa kĩhunjio. Nĩ ndĩrabatarwo nĩ andũ aingĩ. Ũmenye niĩ ndĩ family yakwa nĩ andũ acio atandatũ. Okay. Niĩ na Wanyambura na ciana inya. Ĩĩ. Koguo rĩu niĩ rĩ nĩ marani understand ndĩ na gũkũ. Ũmenye we ũngĩaga ona no anĩrwo rĩndiũ-inĩ no niĩ nĩ mamenyaga makinya makwa tondũ nĩ mamenya ndĩ gũkũ ona no korwo me live haha. Rĩu ũrenda kuga no nyandĩkwo wathire kũ? Rĩu we gũtirĩ kĩndũ ti wega gũikara gũkũ wĩ wike. Nũ ngari wathire kũ? Hĩndĩ ĩyo maranyona kanitha-inĩ ngiuga Bwana asifiwe. Niĩ ndingĩethwo. Nĩ moĩ marima. Steve Mutumbe sawa sawa. Rĩu rĩ, koguo twambe tuge atĩrĩrĩ, ĩka ĩmwe gũkũ tũrendia mbeca cigana? Ĩka ĩmwe nĩ ciringi 500,000 tu. Mĩeri igana? Mĩeri 3. Cash. Cash. Installment. Installment. Ngiri magana macio matandatũ. Arĩhe na mĩeri 5? Mĩeri 5. Peke yake? Peke yake. Na no anyitithanie ĩka inya? Na angĩremwo na kũrĩkia na mĩeri ĩyo 5. Auge haha ũguo nĩ hagĩa na Nyongerera mũtu wiki kidogo. ĩmwe. Nyongerera wiki ĩmwe kana mweri ũngĩ ũmwe tu. Tũkuongerera. Sisi ni akina nani? Hatuna Tutakusikiza. shida. We are in business. Deposit. Deposit nĩ ciringi 150,000. Mũndũ akorwo Wa aingĩrĩte ĩka ĩmwe. gũkũ. Yes. Abishai. Yani Abishai City Gardens. Gũkũ Malindi. kũretirwo Abishai nĩ family ya Alex. Na ithuĩ tũrahũra mũhũri. Sisi ni akina nani? Tondũ ũmenye Alex wĩtĩkio ũrĩa arokire naguo. No menye nĩ kũrĩ andũ a wĩtĩkio mũnene. Ndĩreciria Alex na family yake nĩ andũ a wĩtĩkio mũnene. Na nĩngũmarathĩra. Niĩ by the Atĩ way ũguo maraigĩrĩire ĩka. Nĩ Ũguo noguo tĩri ũkwambia kũmabuata. By the way, I'm also thinking before the end of this year tutaongea nao tu niwaulize aje. Hao mumemalizaje? Tangu Abishai mumemalizaje? Ona Because ũngĩrekire I'm atĩrĩrĩ, thinking ũngĩrekire atĩrĩrĩ, hau Alex magũrĩte ĩka rĩ, Ũtigie ĩka ĩngĩ hau next deliberate. Ũhendagia gũkũ kũngĩ ĩyo mĩtigie hau. Ya Alex. Mũragie mũndũ mũndũ wa Ngai. Harĩa next nĩ twatigirie ĩka. Tũtiũĩ nũ tũkenderia no we information ĩyo ikara nayo no hena ĩka next. Already hiyo maneno nishamufikishia. Very good. Nikamwambia yo brother, moto sana. Very good. Yes. Rĩu rĩ whatever you want to do with that information is up to you. You, we no love hena you. ĩka next nawe. It's up to you, Alex and Mom Eva. You know we love you. Yes. Koguo me nĩ maragĩire na handũ ngoro-inĩ citũ. Ĩĩ tondũ actually nĩo marahingũrire gũkũ officially. Mungu awabariki sana. Ũmenye Wa nĩ challenge kũrĩ andũ nĩ mũndũ. maricabĩte maricabĩte matiaigĩrĩire deposit maraigĩrĩire after Alex aigĩrĩra koguo tũrĩga Alex nĩwe investor number one wa gũkũ. Ĩĩ. Rĩu ona mangĩthondeka gated community rĩ, Ĩĩ. mangĩkĩmĩta Sir Alex. Alex nĩwe ũngĩkorwo rĩrĩ chairman wa nyumba kumi. Sasa hiyo kiti ni iko chini, tutafute ingine wewe nani. Wĩtĩkio No, ũrĩa tareke ngũmakie. arateng'erire ona nĩ ndĩrakĩmumire Reke ngũmakie. He kũndũ ndĩrathiĩ ndĩrerwo nyumba kumi kũu nĩ iwakaga nĩ kũ ndĩrarĩ tu he kũndũ ndĩrarĩ ndĩrerwo gũkũ nyumba kumi nĩ iwakaga ĩĩ ndũndirikanie nĩ kũ ndĩrathiĩte ndĩrerwo gũkũ nĩ kũrĩ chairman ya nyumba kumi na nĩ makoragwo makĩenda kũmenya nũ woka itũra-inĩ okire rĩ akoima rĩ okĩte kwao na mokĩte nao nona ũrĩa hĩndĩ ya covid tweragwo atĩ atĩ woka cibũ no nginya amenye umĩte Nairobi. Ĩyo njũĩ nĩwona Lamu, nĩwona Lamu Ĩĩ. kũu nĩkuo njũĩ serious nyumba kumi ũkĩingĩra Bas. itũra rĩ Ĩĩ. nĩ maramenya Ehe. wathiĩ kwa bwana barothi Ĩĩ. araikara mweri ũmwe okĩte nĩ ũndũ marĩanĩre nĩ family Ĩĩ. akainũka mweri 23. Very good. Ngwĩciria nĩ wanyita. Ya Lamu ndienda ithako. We na ihenya mũno tondũ Vicky na Steven nĩ maraumagara mena mĩhang'o na patience. Yes. Tũmahe namba ya thimũ. Namba ya thimũ. Hũra namba ĩno wĩtie mabu. Yes. Uge ũricabĩrwo Yes. kana ũrenda kũrĩha deposit Yes. kana ũrie wabici Yes. kana wĩtie details nyingaingĩ ciĩgiĩ Abishai City Gardens Malindi. Ona to Abishai tu ũngĩenda mũgũnda Nyandarua Yes. ndĩna buroti cigana ũna. All right. Ũngĩenda mali ũngĩenda Kitengela niko na few Very good. na soon Ĩĩ. soon Ĩĩ. watch the space. Bas. 0798 008 008 0798 008 008 kana 0116 00 Ĩĩ. 2211 oro rĩngĩ 0116 00 2211 0116 0116 00 00 22 22 11 11 ĩyo nĩ namba ya wabici Yes. nayo ĩngĩ nĩ yakwa Ĩĩ. ũngĩtwaga ĩta Madam Phyllis 0725 342 342 987 987 0725 ĩĩ 342 987 itanaingĩra rĩera-inĩ yes he mũrata witũ na cambĩki witũ kuma UK ũgwĩtĩtie mabu cagũranga mũrũ kana mwarĩ wa ithe witũ tondũ no gũthire. Ĩĩ nĩ ndĩrona kũrĩ andũ maretia mabu ndĩoha nĩkĩo gĩatũma ndĩmwĩre tondũ na hena andũ metia mabu. Karo nĩ wakĩigua maũndũ ũrĩa maikari maikaire nĩ ithuĩ live. tũmũigĩre ĩka inya. Rĩu reke tũkwĩra ma nĩ waigua. Hĩka hĩka. Hĩka hĩka. Chelewa chelewa utapata mwana si wako. Utapata mwana ni wa jirani. Ameshaibiwa na ni one mama Hapana, ame. mwana ni wa jirani, si wako, ni wa jirani kwa sababu utajipata uko jirani yake. Kwa hivyo mwana atakuwa wa jirani. Koguo hĩka hĩka Karo nĩgetha wĩingĩre gũkũ Abishai gũtirĩ kĩndũ gĩ cama ta kũgũra ĩka Malindi. Yes. Wanagũra buroti rĩu tũrekwenderia ĩka na Ĩka. thogora wa ngiri magana macio Matano. Mũndũ witũ kuma Malindi town is 40 minutes. Yes. You can build a holiday home, Yes. a retirement home Yes. kũndũ ũtarĩ na heho. Ĩno thaa ici kwĩna heho gũkũ no ndũngĩmĩigua. Ndĩrakwĩra korwo nĩ na kũrĩa. Tũngĩ na majaketi. Ũngĩrwo nĩ ũkorwo warĩ munia. Bũcũri. Rĩu koguo ũndũ wa Ngai rĩ, no wega tũmwĩre atĩrĩrĩ, no twende mũgũre acres ndũkoe ĩmwe kũngĩhotekeka iria nini mũno ũroya oya igĩrĩ. Yes, two. Nĩgetha rĩrĩ ũngĩtuĩka nĩ ũkũiriga rĩ kana nĩ ũkũhanda ona mbembe ta icio rĩ na ũmenye tiwe ũrĩhandaga nĩ kuga wetherwo mũndũ wa kũhanda gũkũ agakũhandĩra akahũra ndawa akarĩmĩra akagetha agaciĩkĩra ngari igagũkora Nairobi. Yes. Ndũkararĩra mwana witũ. Ĩno no mehe ithe itũ ndatigĩte cigĩkonyora wega karĩa kamũtu we kahoiti kega ĩtwo mũtikĩendaga wa gĩthii mũrenda ũyũ mũkonyore biũ ũhana hoiti Ũyũ mweupe. Yes, na inyuĩ mũtikorana na aflatoxin. Nĩkĩ we nawe? Ehe, niĩ ndĩ ndĩaga wa brown rĩu inyuĩ mũtikorana na aflatoxin. Si nishahama. Uri Niĩ akorwo ti brown. Ĩĩ nĩ rika nginya wa muhogo naguo atia? Ona wa muhogo nĩ mwega. Ĩĩ. Oh, rĩu nĩwamenya Pita hapo. Ta rĩu Madam Phyllis arĩaga wa muhogo. Arĩaga wa muhogo? Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Aigaga irio cia kĩmerera rĩ nĩ horeru. Ĩĩ. We, no hakithio nĩ rĩrĩ Esther Gĩthĩnji. Esther, hi. Yes. Nĩ kana mũtumia ũtotaga wa Gĩthĩnji. Tiamenya wega kana nĩwe wa kũrĩa Germany. Nĩ egũtwĩra. Oh, ndeci tiwe nerwo tiwe. Ũcio nĩ Esther Gĩthĩnji ũngĩ. Maybe no korwo wa South Africa. Kana Cambodia. You never know. Yes. Oh yes. Rĩu andũ a Ngai tũramwenderia acres na nĩ wega tũkũririkanie because we need, it's good to talk of social amenities. Of course. One of the social amenities harĩa tũigĩte ngari, ũngĩrora nĩ ũrona nduthi ĩrahĩtũkĩra hau. Yes. Nona speed ĩrathiĩ nayo, ũcoke ũnjĩre ĩyo nĩ corrugation. Nduthi nĩ ĩngĩthiĩ speed ta ĩyo harĩ na corrugation atĩ njũru, nĩ maramu, nĩ ĩitĩtwo maramu wega biũ na ĩkangirĩndwo wega. Kuma haha tũracomoka ihenya. Yes. Hena thitima igũrũ wayo. Ndio hizi nyaya. Nĩ wamĩona maĩ magereire hau ma baibũ. Kuna maji hapo ya pipe. Maĩ magereire hau. Na hena rũĩ mwena ũrĩa. Ĩĩ, maĩ magereire hau. Kuma hau haha kĩanda hena shopping center ya Shomela. Shomela shopping center. Iko pale chini. Wanyita? Yes. Rĩu nĩkĩ kĩngĩ mũndũ arakĩenda? Jirani huyu, jirani huyo, jirani huyu. Mahindi hapa, mahindi pale, mahindi huko. Bas. Rĩu andũ a Ngai tĩri wa gũkũ nĩ mũnoru no ũrĩme kĩrĩa gĩothe ũkwenda. Good soil for Waremwo farming. nĩ kũrĩma aka. Nĩ wanyita? Weka mbuzi. Tondũ nĩ ũcerete Malindi rĩ, nĩ kũ ũhotete kuithirania? Nĩ kũ ũhotete kuithirania? Ni maeneo gani umeweza labda kutembea, labda kwenye ocean, ama wapi kwingine? Hebu niambie. Nilikuwa nimetembea pale karibu na Baobab. Kuna beach pale. Nikatembea hapo. Nikaona mna barizi hapo. Alafu hena Marafa Health Kitchen. Na rugongo. By the way, hau tũrauga ndagĩka ikũmi, 5 to 10 minutes kuma harĩa rami-inĩ gũka haha rĩ. Nĩwona kuma hau rami-inĩ ĩyo na gũthiĩ Hell's Kitchen is the same 10 minutes. Same 10 minutes. Koguo Hell's Kitchen ndĩrĩ haraihu. Yes. Koguo no igua ndirakũhenia ngĩkwĩra nishafika. Nĩ ũthiĩte San Marco? San Marco? Si ndio tuna land? San Marco. Kũu nĩkuo rĩu rocket ciikagĩrio. Kũu nĩkuo tũrekĩra the next episode probably. Nĩ ũthiĩte Falcon? Falcon. Pale down. Aha, pale shopping center pale pale katika town sasa hapo nyuma. Pale kutoka Premier hapo tumepiga kona hapo iko hapo. Snorkeling vipi wewe? Umefika pale? Wapi? Pale kwa snorkeling kaona samaki wa red, wa purple, wa indigo. Umemwona pale? Unajua sisi hatujazoea snorkeling. Tumezoea aquarium. Na Kenya bado haijafika. Lazima wale wametembea kidogo nje ya nchi ndio wamepata kuona aquarium. Tembea kaka. Unajua hata huelewi hiyo ni nini, lakini nitakwambia. Tembea. Kuna Watamu, umeenda Watamu? Watamu kabisa. Umeenda Mida Creek? Mida Creek safi. Pale kwa ile bridge ina hangi unatembea una tembea juu yake. Una dance dance ukiwa kwa bridge. We Malindi re, there are so many sites. Koguo ũngĩgũra mũgũnda gũkũ? Yes. No wake holiday home. Yes. Kana ona wake nyũmba yaku ya gũikara. Na ũke na ngari ũpaki. Ũpaki uge ndathiĩ Marafa Health Kitchen. Ndathiĩ San Marco. Ndathiĩ Watamu. Yes. And itakuwa sawa. Regina ekugete ati Esther Malindi. La hasha si uko Malindi. Si. Rĩu rĩ, andũ a Ngai. 0798 008 008 ĩyo nĩyo namba yakwa, ũka inbox ngũikĩrie mabu na ũrie kĩũria kĩrĩa kĩngĩ o gĩothe, ũkĩbuku ĩka igĩrĩ kana ithatũ kana inya cinyitithanie hamwe, no uge irĩmwo mbembe ta ici twakuonia, tondũ ta rĩu kũrĩ andũ tũrerire marĩme mũgũnda ũyũ, nĩgetha wambĩrĩrie gũtuĩka fertile. Yes. Ona haha nĩ hekũrĩmwo by the way. Ĩĩ. Hapa patalimwa. Yes. Yes. Koguo mũndũ ũkũigua nĩ arenda kũrugĩra kũndũ gũkũ no ahũre namba ĩyo yakwa kana 0116 002211. 0116 002211. Kana rĩna Madam Phyllis kugerera 0725 342 987. Ororigi 0725 342 987. Kabisa. Yes. Ndamapinĩra namba haha mũndũ ũkwenda kũingĩra kũndũ gũkũ. No igua rĩu Faith rĩigĩrĩra deposit yake tũrĩ o haha. Rĩu ũcio nĩ ya ĩka ici. Nĩ ndĩrakwĩra ndĩrathiĩ na roya inya. Sitaki kujua. Faith tũtihĩtanagia nake mũno. In fact, Faith nĩ customer arĩa marĩhaga o weekend, no nginya arĩhe ina ndaikagia kĩndũ kĩnini. Koguo Faith kũrĩkia ĩka inya haha nĩ gakũbucia kwa ritho. Kabisa. Ĩĩ, koguo Faith, mimi hatubicabicani. Ĩĩ. Na ithuĩ twĩ ta Pecheta rĩ, tũgakwĩra ithuĩ twĩ ta kambuni, bata witũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ cabi nĩ twakũnengera Very ya good. gũkinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa Oh, kwĩgwatĩra mũgũnda, na to mũgũnda tu, no nginya mũgũnda ũngĩrwo nĩ mũgũnda uge a a hii ni mawe, sio shamba. So tukikwambia ni shamba, ni shamba. Kwana kinya hĩndĩ ya kwendia kware rĩ, tũkamwĩra Arabu no rĩ. thaa ici nĩ mũgũnda. Arabu rĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩ cama ta kũrigania na jirani ũretwo Furaha. Ĩĩ, Furaha. Jirani wa gũkũ etagwo Furaha. Ĩĩ. Koguo ta imagine ũroka itũra ũriganie na jirani wĩtagwo Furaha. Jirani witũ gũkũ etagwo Furaha. Ũgagũtũra ũkenete. Tondũ nĩ wega mũno gũka itũra already rĩna gĩkeno. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ma nĩ harathime. Koguo riri ũrĩa ũracera gũkũ, grace ĩrĩa ĩ gũkũ nĩ ya gĩkeno. Acoke Furaha, then gũkũ nĩ Abishai. Ũrie jirani igua aretwo Grace. Neema. Ũcio mwingine Baraka. Bas. Otherwise mwashetani ndarĩ hakuhĩ na haha. Oh, Ndarĩ hakuhĩ na haha. Tafadhali ni vizuri tuwaambie. Na ũngĩtũgũ ũgĩtagwo Mũganga. Tigana ũcio. Ũrĩa tũrĩhire taxi Mũganga. Ũcio Nake ti wa area ĩno. Ũcio ti wa area ĩno. In fact, reke tumere ma neighbors nĩ ta Alex, nĩ ta Faith, nĩ ta Elizabeth, Caro. Baraka, Kaigua, Furaha. Caro wa Dubai, Alex wa US, Maureen wa Dubai, Eliza wa UK, Faith wa US, Eliza wa UK, acio nĩ arĩa magũrĩte Abishai. Ĩĩ, acio ũguo tũkĩgweta na angĩ aingĩ na arĩa megũtonya kũndũ gũkũ. Koguo ha mũthũngũ oigĩte harĩ has no blessings. Mũthwari ũngĩ itoĩ kũrĩa yumanĩte akiuga mwenda pole hajikwai. Na haraka haraka haina haina baraka. Baraka. Ũcio No ithuĩ tikwenda gũthiĩ na mĩcemo ĩyo yothe. Tũgũkwĩ gũkũ wandirĩ nĩ ũkwaga. Mapema ndio best. Igua ithuĩ nĩ gũkũmakia. Ti atĩ tuge tũgĩkũmĩrĩria. Gũkũ wandirĩ nĩ ũkwaga. Chelewa chelewa. Mwana si wako. Mwana Ĩyo nĩyo tũkũhũthĩra mwana ni gũkũ. wa furaha. Utapata furaha. Oi, Amechukua mwana ni wa jirani nĩ ma. Rĩu tũkũrĩkĩria hau. Thank you mũno mũndũ no ngari. No ngari. Na rĩu nĩ ndagwĩta kũrĩa thĩinĩ wa mĩtambo ya Barũthi wa Thayũ TV. Nĩgetha ona kana nĩ magathĩti tũkamuramura. Mi niko. Mi niko. Ndikwĩrire. Ona ũka tũthome ngathĩti rĩ, o kĩrĩa tũkona. Newspaper review. Ĩĩ. Rĩu koguo koguo Nyambe thamĩrio tutaongea. wabici gwaku kidogo. Ĩĩ. Atĩ and too late you will find a son who is not yours. Tataũrĩrwo nginya na gĩthũngũ thimũ ĩyo. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Richmond. Na ina Richmond atwĩra, and too late you will find a son who is not yours. Pass. Yeah, yeah. A son who in your neighbor's kĩrĩa house, whatever. Na anasema I belong here. Na Koguo, wako. Karibu Abishai City City Gardens Gardens Malindi. Malindi. O rĩu tene wĩgwatĩre ĩka yaku na 500,000 cash ũrĩhe na mĩeri 3 kana 600,000 installment ũrĩhe na mĩeri 5 na deposit ya 150,000. Na tũraria ũhoro wa ĩka na ĩka ĩkoragwo na mburoti 8. Nĩ twanyitana kuma rami gũka haha gũkũ depending na speed yaku. It is between to 5 to 10 minutes. Nĩ twanyitana kuma Malindi gũka gũkũ is approximate 40 minutes depending na speed yaku. Wenda kũhũthĩra ndagĩka 45 kana 50 kana ithaa, na ũngĩahũthĩra 40 na ũngĩ ũkũhũthĩra 35, it is upon you. No ũroka na rami. Nĩ twanyitana na kuma harĩa rĩingĩrĩro rĩa Sabaki gũka haha is 30 minutes, purely 30 minutes. Koguo mũndũ ũrenda kĩndũ na thogora ũcio twahera nĩ inclusive of title deed, including of site visit, By the way, including of everything. Warĩkia kũrĩha, niĩ gũtirĩ thimũ ngakũrũmĩrĩria atĩ hello. Haya, we nĩ woka wabici? Ati hello, kuna shida kidogo. Hakuna hiyo simu. Ni hello, nitumie hii na hii nianzishe titling process. Bas. Then be patient and I'll be updating you each and every step of the way. Okay. Ya title. Very good. Rĩu No, na nĩ ngũriganĩrwo no, nĩ no, wakora wabici. Nĩ rĩrĩ, andũ aya diaspora rĩ, nĩ niĩ ndĩradeal nao moja kwa moja. Oh, yes. Tigana wabici, niĩ nĩ niĩ ndĩranyitĩra andũ aya ake a diaspora. Oh, yes. Otherwise wabici rĩ, kuna mwenye anakuanga huko. Oh, okay. Mimi na deal na. No nĩ harĩ na wabici yaku kũrĩa wabici. Yes. Nĩguo ngwendaga uge. Yes. Koguo no ũthiaga wabici na njĩra nguhĩ. Nĩ thiaga Na wageria wabici. kũhana ta ũramiũrĩra. Nĩ thiaga wabici. No thimũ ya diaspora wĩnayo haha. Ĩni nĩ ndĩ ũndũ ũngĩtiga nĩ ũndũ wa ona wa gũcokia ngeithi. Very Hello, good. hi. Yes. Rĩu rĩ, rũciũ tũtikĩrĩ o haha gĩikaro. Yes, tuko hapa. See you tomorrow. Hapa hapa. Yes. Na nĩ tũgakwĩra arĩa mekũbukwo ũmũthĩ ũtukũ. Koguo tupatane hapa. Tutakwambia. CEO witũ nĩwe cameraman of the day, producer of the day. Yes. Ĩĩ, koguo nĩ tũronire tũmũhe wĩra. Ĩĩ. Na ithuĩ no nĩ atũhete wĩra, ithuĩ tũkamũhe wĩra. Ĩĩ. Rĩu ona kũngiura no ũngĩnyita iburi hau. Hii maneno unaiona aje? Ako sawa. Ako fine. Ako sawa. Sio na gakikaga. We ba ino arugama koguo. We na ndathomeire. Unachoma, unachoma. No ithuĩ ndĩrona ikaikara kana akahihinya harĩa cancel mĩtambo ndĩrahagũka. Ĩĩ. Bado tuko wima. Tũtirĩ tũrora. Pecheta Properties, unlocking the doors to your dreamland. Kabisa. Koguo Yes. kambuni ĩrĩa ĩtagwo Pecheta Properties Limited rungu rwa CEO Phyllis. Ũngĩũka harĩa Roasters. Yes. Nyũmba ĩtagwo JS Arcade, JS Arcade. Suit 25. JS irikanĩtie na Jagua. Ndio hiyo base. Nĩ kuo kwa Jagua kũu? Ndio hiyo base. Ukileta wana Njiguaga kwa Jagua. Ukileta wana ndio utajua hiyo base ni By ya the way, nani. njiguaga kwa Jagua no ndiũĩ Wacha kana nĩ kuo. nikwambie kama mtaa ulete wana ndio Haiya. utajua hiyo base ni ya nani. Hĩ, gĩũke kĩũragĩrĩria kwa Jagua wakinya Roasters. Nĩ wakinya. Uliza kwa mheshimiwa. Ĩĩ. Yes, we are based hapo Dome Road, JS Arcade, Suit 25. Oh yes. Yes. God bless you so much. Asante sana, ubarikiwe sana. Tunakupenda. Thank you nĩ gwĩtĩkĩra kuinvest na ithuĩ, na ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũgakũgũithia. Tutahakikisha tunachokupatia kiko sawa, kina hati miliki na ni pahali pazuri ambapo unaweza kulima, ambapo unaweza kujenga nyumba yako ili wakati utakapostaafu utakuwa na mahala pazuri pa kuishi na jamii yako. Sawa sawa? Mali sawa, haki na halali. Kabisa. Yes. Na mũndũ enda kũiga mbũri, ngũkũ, no menya rĩera rĩa gũkũ nĩ friendly na Mũno. nyamũ nĩ friendly mũno. By the way, ndona ng'ombe inyorokete ona ndiĩrĩga kuona ũguo. Irurĩte Hey. mũno. Na nona iragera rami hata thiĩ kũndũ kĩ. Nĩ kũhũna. Nĩ kũhũna. Nginya nĩ ndaigua ũkĩrehe bunjo. Ici ng'ombe za Kũhũna. Anyway, so tũkĩrekeria hau. God bless you so much. Bye bye. See you. See you tomorrow. Oshio, Madam Phyllis. I was there. I was the producer today. Bye bye. Right. Ah, acio nĩwe Madam Phyllis. Warĩkĩrĩria hau. God